Hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ wonjoria na thothaitĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩguo gũkũrana mathĩna marĩa makũrĩire maitho arĩmi a kahũa mwena ũyũ. Kamĩtĩ ĩno kũgerera mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩcimo Gĩthĩnji mambĩrĩirie na kũhe mwĩhoko arĩmi a kahũa gĩthĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũcagara ũrĩa mawatho merũ ma kahũa marĩa makoretwo metereire kũhĩtũkio rĩu marĩ mbunge-inĩ ya Senate na ica ikuhĩ nĩmegũkorwo makĩneanwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nake mũrĩmi wa kahũa agunĩke kumana na ũrĩmi ũyũ. Rĩu mawatho acio me Senate nĩmo maraciragĩra nĩgetha mwacoke rĩu tũnyitane kũrĩa kũngĩenda marekebisho tũrekebishe na nĩ tũraboya Senate marĩkangie nebenya marete kũrĩa mbunge angĩkorwo kwĩna mediation twĩke mediation nĩgetha watho ũcio ũkorwo sainĩtwo nĩ president. Thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrĩga kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3 kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa kahũa New KPCU nĩguo arĩmi makorwo makĩheo ngombo, ĩndĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩ ĩrahinyĩrĩria arĩmi kwaga kuoya ngombo ici. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra gũcenjia mĩtaratara ĩno nĩguo arĩmi mahote kuoya ngombo. Mũbango ũrĩa ũngĩkorwo wĩbo maybe no tũrore kiro ciaku cia mĩaka 3 na bau thutha na angĩkorwa nĩ twa confirm kahũa gaku karoku na no gaku ndũrĩ ũrakomborithia ũngĩenda kamũkombo no ũbewe kũringana na average ya kiro ciaku githĩ bau ti wega. Mũmbunge wa Kangema Engineer Joseph Ngũgĩ Nduati nĩeranĩire kwĩrutĩra gwa thirikari harĩ kũhũra njeki ũrĩmi wa kahũa kũrĩa rĩu marĩkĩtie gwaka mĩnanda mĩerũ kũrĩ thothaitĩ na kũrehe macini cia kũmithia kahũa nĩguo kũhũthĩria arĩmi wĩra. Mbeca iria society tigairwo nĩ nini mũno na ndĩngĩhota gwaka mĩnanda, koguo thirikari nĩ yokire na program ya gwaka mĩnanda kana drying bed. Rĩu ũngĩrora factory ĩno ti njirige, koguo nĩ tugĩte ta committee ya trade and industry nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra mulika mwizi. Na nĩguo kũgiria wĩici wa kahũa, macini cia kĩrĩu nĩ irehetwo iria irĩhotithagia mũrĩmi kũmenya endia kahũa kaigana atĩa. Na nĩ muga mena proposal ya gũkorwo atĩ no mende kũgũrĩrwo kĩndũ kĩretwa solar dryer. Koguo nĩ tũgũtwara proposal ya kũra mbunge tũnyitĩre mũrĩmi wa kahũa. Macini nĩ irehetwo gũkũ cia gũthima kahũa na macini icio nĩ digital na macini nĩ njega mũno tondũ kahũa karĩ thimagwo na mũrĩmi akahota kuona kilo ciake nĩ cigana. Na nĩ tũrathi makĩria ma hau nĩ gũkorwo macini nĩ gũkorwo na biometric, koguo mũrĩmi nĩ arĩũkaga we mwene akahutia na kĩara gĩake nĩguo ratiri ciake ikauma. Arĩmi gĩthĩ-inĩ gĩkĩ nĩ matũgĩrĩtie mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa igĩtwo nĩ thirikari, rĩu makiuga kũgerera macini njerũ cia kũmithia kahũa nĩ mekũhota kwendia kahũa gakinyanĩire ikĩro njega. Experts arĩa macamaga kahũa kĩrĩa maratwĩra atĩ kahũa karĩa komithĩtwe na solar dryer ka maintainaga the high quality na nuamenya kahũa high quality nĩbo mbeca nacio ikiumaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũcagara Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.